Watongoretie kigeranio-ini gia KCSE mwaka muhituku. Igeranio cia KCSE ire kiumia-ini gia keri mateta ni meyumiritie gukirikana arutwo amwe ni maranyamario unyabara-ini wa igeranio ici. Abunge kuma kaunti-ini ya Kisii ni mokireire kanjo ya igeranio makiuga arutwo kaunti-ini ino ni amwe aria maranyamario gukigiritanio na kugiririo kwa wici wa igeranio. I also want to condemn with the strongest terms possible the harassment and inhuman treatment of our students in the Gusii region. Mimi nina swali, mbona watoto wetu kutoka Kisii ndo wanakuwa targeted, especially vile mandugu zangu waheshimiwa wamesema Nyambaria. Matongoretio ni mubunge wa South Mugirango Silvana Sosoro ni mokireire kanjo ino makiuga kuri na ciiko cia kuguoyohia arutwo kumanyamaria udumwe na kumaherithia na njira ya kumarutithia nguo udumwe na kumoria mecunjume ciiko ici makiuga ni ciagararite ihoto cia omundu. The excessive and intrusive measures undertaken by some exam officials not only violate the fundamental rights of these students, but also create an atmosphere of fear and intimidation, hindering their ability to perform to the best of their abilities in this critical examination period. People raise the issue with our performance as though there are specific areas that need to perform than the others. And they even launched an investigation, brought in the National Assembly. Investigations were done, who were given a clean bill of health. So this year, people realized, okay, we need to harass these people because they are doing very well in examinations. Ciiko ta ici no cio murutani munene thukuru-ini uyu agereirio cia kunyarirwo ni maabitha kanjo ya NEC thiku ithatu kirumaniririo mbere ya rugamitio wira guku arutwo thukuru-ini wa secondary wa Nyathwoni magiathwo mecunjume undu uria wirikanite kwagagia meciria mao riri marathie na mbere na gwika igeranio ici. The profiling taking place there is purely because of its geographical location. Either muna target our best schools ama you are targeting our CS, hakuna kitu ingine. Maya mokite riri maabitha borithi kuma kaunti-ini ya Kisii mambikite uthuthuria wigie wici wa kigeranio thutha wa murutwo umwe uria urekira kigeranio giake thukuru-ini wa anake wa Nyanchwa kunyitikana na thimu ya moko iria irerikana gukorwo irari na anja ya iratathi ria mathabu na riranyagitio grupu-ini inya cia WhatsApp iria iri na arumiriri 12,000. We stop you before you commit the felony. Hata kama ulikuwa unaenda kuiba ng'ombe, kama hujaitoa tumesimamisha, tumerudisha ng'ombe. So it's an attempt. There are 46 cases which we say one probably found with unauthorized material. Lilian Ondiek wokuru wa miaka 30 arekira kigeranio thukuru-ini uyu ta murutwo kiumbe niwe mwene thimu ino ya moko iria riu iri moko-ini ma maabitha borithi ta uira riri borithi marathuthuria no uranyagitie kigeranio kiu kia mathabu. Kurumirira uthuthuria wao ni harari na ndumiriri iria iratumitwo grupu-ini ici ikiuria o mundu atume ciringi 10,000 niguo amukire iratathi ria kigeranio gia githweri kiri na aja. Kuhana guo maabitha borithi ni mambiriirie gwethana na mwikwirwo uria uraikitie ndumiriri ya gwitia andu mbeca grupu-ini cia WhatsApp riri murutwo uyu akiheo mweke wa guthie na mbere na gwika igeranio ciake. Tugitigana na icio mihango ya origitani thibitari-ini wa Muteithania mwena wa Kawangware kaunti-ini ya Nairobi ni urugamitio kwa ihinda uthuthurio githie na mbere wigie mirutire ya wira thibitari-ini uyu. Kuringana na kanjo ya arigitani ya KMPDC, amwe aheani a motungata ma urigiti matikoretwo makinyanirie ikero iria ciagiriire na oho arwaru matikoretwo makiamukira motungata ihinda-ini riria riagiriire. Oho thibitari uyu ukirikana gutwarithia mihango ya urigitani thengia wa urugamitio ciumia ithatu hituku. Wambui wa Njuguna na ndeto ino. Kanjo ya arigitani ya KMPDC ni rugamitie mihango kwa ihinda thibitari uyu wa Muteithania mwena wa Kawangware kaunti-ini ya Nairobi thutha wa guthurima na kuona ndukinyanirie ikero iria ciagiriire.
Kuringana na kanjũ ĩno, arwaru erĩ nĩ makuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ kwaga kwamũkĩra motungata makinyanĩru, gũkĩrĩkana amwe a aheani a motungata ma ũrigiti matikoretwo makinyanĩirie ikĩro cia kuheana motungata. Mtoto wangu alikuwa na mimba. Mimi aliniambia ni fracture ya tumbo na anataabika. Sasa amekunja hapa na akaanguka na akafa. Hiyo ndio statement yao. Have arrested 2 officers there. One, we have closed the facility for not complying to standards, not complying to our notice to close. Secondly, for using unqualified staff. And thirdly, for the poor outcomes for which we are continuing with the investigation. Muikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ĩno David Kariuki oigĩte ciumia 3 hĩtũku mĩhang'o thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ yarũgamĩtio, no ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya ũrigitani. They were meant to comply with the recommendations we had given and then call us to go and inspect and allow them to open. So they had not called us back, but we got information using our own means that they have reopened, and that's why we went back today. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ wĩteteire na kuga kwa ihinda rĩa mĩaka 30 thibitarĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithia mĩhang'o na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makiuga kũrũgamio kwa mĩhang'o kumanĩte na ũteti. Muthoni anatapika mpaka damu. Tukashindwa ni nini? Muthoni kukaa Muthoni amenyamaza. Haya, Muthoni kunyamaza, tukaanza kumulisa state. Tukamundunga zile shindano za kumuamusha, tukamuweka oxygen, tukajaribu kumusaki, ndio tuliona kama alishukiwa na hiyo matapiko. Muthoni ikasindikana na Muthoni akaenda tukiwa na yeye hapo Kashoti. Ona kũrĩ ũguo mĩhang'o ya ũrigiti ĩgũthiĩ na mbere na kũrũgama nginyagia rĩrĩa ũthuthuria ũrĩrĩkĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ngatho Wambui wa Njũgũna nĩ riboti yo tũgarũrĩre oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ na igoti nene rĩa Eldoret nĩ riugĩte nĩ rĩkũrekereria mwĩkũĩrwo mũnene wa gĩkuũ kĩa Agnes Tirop, Ibrahim Rotich na bodi. Rotich arekereirio na bodi ya ciringi 400,000 kana mbeca baribari ciringi 500,000. Rĩrĩ rĩrarĩ ihoya rĩa kerĩ rĩa Rotich kũhĩtũkĩra wakiri wake. Agnes Tirop ũrĩa nĩ mũteng'eri wa tene oragirwo tarĩki 13 mweri wa 10 mwaka wa 2021 mwena wa Iten, kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. The submissions by defense counsel that the accused has received salvation and is now a counselor to others is made from the bar and not supported by any evidence. I also note that the family of the victim, stroke deceased, still strongly insists that the accused continue being confined in custody until conclusion of the trial. More importantly, the report does not recommend release of the accused on bail. Needless to state, the views of the family of the deceased, as bitter or aggrieved as the family may still understandably be for the loss of their loved one, will not hide the hands of this court in making an independent decision devoid of emotions, since the accused is still presumed innocent until proved otherwise. Ocio kana riboti yo nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma matũra-inĩ, tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũkĩrĩ na mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria wona cianda thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na Kĩmani wa Ngũnjiri. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie kana tarĩki 16